Niene ngumwira tu kaundu kamwe karatumire nyende Nyambura. Reke ngwire oya kamero kau Nyambura. Reke ngwire Nyambura. Ngwire kana ndige. Iga kama ikorobora ta njigite riu ni gutwika muhunjia. Njira. Ojere. Inyuĩ thoka indigwo na Nyambura. Ndenda gukwira kaundu kamwe. Umuthi ona muthuri waku angikwira ndakwendete. Uke gwakwa. Umuthi ona angiukira akwire nini ndaigua ni wanogia. Wi ciana cigana? Akane agatano. Uyu niwe mukuru? Wega, nyarekete form 4 no ndari wira. Ni akuona na guku. Ni. Reke ngwire Nyambura. Ni. Aya ni ndauga no atiga kanita ga keri. Nduteta wira biyo muhunjia. Neke inyo. Ano akeruba yo. Ono akeruba. Ate? Akeruba kana kororia mwenyewe. Aya, aterere. Tamotige. Aterere Nyambura. Ate, wauma wakeruba urathi kororia. Akoneka he. Wakeruba. Akoneka iretu no wakeruba. Wakeruba iretu. Kairetu. Igoka geka he. Kororia kana Kiengei. Uri. Adwa no gukwira matage kwira. Ona matikanetio ni kindu kingi. Makanetio ni tumiario twiho wagwetire. Waumite ku. Hindio tondu wakuite ki? Tumakara, ndugana tumakara. Alo ndenda mojeria na tumakara ini. Urugana na makara? Ni makara wakuite? Ni tumakara. Na ni kuinuka bainukaga? Andiamenire no wahurire mbica. Nini kuyondera wana ndire thimu. No ndungithekerera thirikari uguo. Ndani mithekete wana gute.